Thirikari kuhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ikoretwo ĩkĩendekithia kũgathĩkwo kwa mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũramata ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ arĩmi anini a macani nĩ maragĩa na baita ya ũguni. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ mekĩrĩire nganja umithio ũrĩa ũngiumana na mawatho macio, gũkũ magĩkũmithia ikinya rĩa ministry ya ũrĩmi kũnyihanyihia mahinya ma rũhonge rwa KTDA. Ati gũtigakorwo kwĩna mũndũ kũgũra majani direct kuma kwĩ factories iria twĩna cio Kenya. Number one, nĩ gũtũma mũnara wa Mombasa ũtuĩka congested. Ũkorwo wĩna majani mengi mũno kwoguo agũri magũka makagũraga ũrĩa makwenda, tondũ nayo thoko yengithia indo agũri nao maugaga nĩvo makũgũrĩra raithi, so nĩtũkwenda kwendagia majani outside. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KTDA kaunti-inĩ ya Embu Samuel Mwafrika, ũrĩa ũrĩtie ministry ya ũrĩmi ĩcũranie kerĩ mbere ya kũgathĩka mawatho macio, akiuga atĩ maya kũhotomia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. Tutena problem na regulation cio, lakini kwĩna maũndũ mamwe turenda Minister wa Ngirigasha anyitirire kana eke adjustment. Nondo proposals icio imwe itira-align na KTDA kana na mũrĩmi ũrĩa twĩtaga mũrĩmi mũnini. Ona kũrĩ ũguo, Mwafrika nĩ orĩtie arĩmi metĩkĩre kwaranĩria na maabitha a ministry ya ũrĩmi wona mekinyia matũra-inĩ kũngania mawoni megiĩ ũkinyanĩru wa mawatho marĩa mendekithĩtio. Nĩkanguga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ũndũ tũrarega na twĩna support ya mũrĩmi, na tũrauga atĩrĩrĩ, we mũrĩmi rĩrĩa ũgakorwo nĩ ministry ũkĩonyitanĩre nao, no mĩrore sector ya majani yagĩrĩirwo kũthiĩ. Ti sawa, tutaendelea kuwatumikia na baada tuona kama kuna makosa sisi wote turekebishe. Maya mareyumĩririe rĩrĩa arĩmi a macani maratugagwo na indo cia kũmateithĩrĩria kwĩgita kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ rũhonge rwa KTDA ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Fairtrade. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.